Thutha wa kũhagũra ngavana Kawĩra Mwangaza, mbunge ya Senate na ĩranĩrĩra ũhoro ũcio mũthĩ wa Jumanne, Speaker Amason Kingi akĩruta mwerekera wa ũrĩa mbunge ĩno yakorwo ĩgĩtua ambunge 27 othe magĩconeria hau 27, 26 ũndũ ũmwe na 25 othe magĩikia kura ya hihi maũndũ mothe matatũ marĩa ngavana Kawĩra Mwangaza arakoragwo agĩcukĩrwo gũkorwo mamũnyitĩte na mahĩtia. Rĩu igoti inene nĩ rĩnyitĩrĩire ngavana Kawĩra Mwangaza na kũmũnyitĩrĩra harĩ gũciuhũka, ũndũ ũmwe na gĩcambo kĩnene mũno kĩa we gũkorwo akĩhamũrithio kuma gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ũngavana agĩgĩtigĩra mũnini wake. Ngavana Kawĩra Mwangaza arahandire cira igoti-inĩ akiuga mbunge ya Senate ndĩnakorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩmũhagũra kuma gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ngavana. Ririkana kũngĩkinya nĩ wahagũrwo gĩturwa-inĩ kĩa ngavana, gatiba ya bũrũri yugĩte atĩ ndũngĩhota gũkorwo ũgĩthukĩrwo ũtongoria ũngĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya ithenya rĩngĩ ha kana ha rĩa gũkorwo ũgĩtungatĩra mũingĩ, kuonania nĩ ũnyitĩtwo na mahĩtia ma hihi gũkorwo ũkĩhũthĩra wabici ũru, ungumania, na maya no mamwe wa marĩa mũndũ ũgwĩtwo ngavana Kawĩra Mwangaza arakoragwo agĩthitangĩrwo. Na hwaĩ-inĩ wa gũkĩa Jumatano, ma MCA o ũndũ ũmwe na mawakiri arĩa marakoragwo makĩmarũgamĩrĩra marakĩrĩ nja wa cikaro cia mbunge ya Senate makĩrũhia kũrũgarũga, o ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩoya wakiri Ndegwa Njiru igũrũ, makiuga atĩ nĩ akorwo akĩrehe ũhotani thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru. Na ho atongoria kana ngavana Kawĩra Mwangaza, ririkana nĩ araugĩte atĩ ndereti ĩno yake ya kũmũhagũra nĩ ĩrakorwo ĩgĩthing'ĩrĩrio nĩ amwe ya atongoria kuma kaũntĩ-inĩ ĩno ya Meru, amwe yao arĩ seneta wa Meru Kathure Mũrũngi, na oho amwe a atongoria akaru thirikari-inĩ kana atongoria amwe akaru kaũntĩ-inĩ ya Meru, kuona kũu no kũu gũkĩrĩ na atongoria anene arĩa managĩtungata thirikari-inĩ ta mũtongoria wa Abas, o ũndũ ũmwe na Peter Munya ũrĩa wakĩrĩ minister wa ũrĩmi, na aya othe mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza akiugĩte no ũteti ũrakorwo ũkĩhũrwo nĩgetha akorwo akĩhamũrithio kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Hihi marĩa igoti rĩgũkorwo rĩgĩtua no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga wega ũrĩa kaũntĩ ya Meru ĩrakorwo ĩkĩgaĩrwo, na kana hihi ngavana nĩ egũkorwo akĩhamũrithio na mũnini wake akorwo akĩoya ũtongoria wa kaũntĩ ĩyo.